Umuthi turakũngũĩra kiumia Kenya kia wetereri. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli 7 kamwari kemwe nginya ga 5 ka 8b nginya 12 ga 14a na ga 16. Na rĩrĩ, Mũthamaki Daudi akorirwo atũrĩte nyũmba-inĩ yake, nake Mwathani agĩkorwo amũgitĩire kuma gwĩ thũ ciake ciothe. Mũthamaki akĩĩra mũnabii Nathani atĩrĩ, ta rora wone atĩ rĩu ndĩraikara nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa, no ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩigĩtwo o hema-inĩ. Nathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũreciria gwĩka, nĩ gũkorwo Mwathani arĩ hamwe nawe. No rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Mwathani akĩĩra Nathani atĩrĩ, thiĩ ũkeere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, tiwe ũkũnjakĩra hekarũ ya gũikaraga. Ndakũrutire rũũru-inĩ kũrĩa warĩithagia ng'ondu, ngĩgũtua mũtongoria wa andũ akwa a Isiraeli. Ngoretwo nawe kũrĩa guothe wanathiĩ, na nĩngũhootanĩire kũrĩ thũ ciaku ciothe. Ũkĩĩonagĩra na maitho maku. Nĩngũtũma ũgĩe na igweta o ta atongoria a gũkũ thĩ arĩa njamba mũno. Nĩthuurĩire andũ akwa a Isiraeli handũ, ngamaiga ho nĩgetha matũũre handũ hao kĩũmbe, na matikanacoke kũhinyĩrĩrio o na rĩ. Kuma rĩrĩa matonyire bũrũri-inĩ ũyũ, matũire matharĩkagĩrwo nĩ thũ, no ũndũ ũyũ ndũgekĩka rĩngĩ. Nĩndakwĩrĩra na ma atĩ, nĩndĩrĩkũgitagĩra kuma gwĩ thũ ciaku ciothe, na ndũme ũgĩe na njiarwa nyingĩ. Rĩrĩa ũgakua na ũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia maithe maku-rĩ, nĩngatua ũmwe wa ariũ aku mũthamaki, na nĩngatũma ũthamaki wake ũgacĩre, na nĩngatuĩka ithe, nake atuĩke mũriũ wakwa. Ndũrĩ hingo ũkaaga njiarwa, na nĩngatũma ũthamaki waku ũtũũre tene na tene. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gĩgũtũũra kĩrũmĩte tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Motugi ma Mwathani ngũtũũra ndĩmainagĩra o nginya tene. Kanua gakwa menyithanagie kwĩhokeka gwaku, nako nginya njiarwa na njiarwa. Nĩamu njugĩte atĩrĩ ũtugire nĩ gwaku ũrĩakagwo nginya mĩndĩ na mĩndĩ. We wĩhokeki waku ũgũtũũra ũrũmĩtie o kũu igũrũ igũrũ. Motugi ma Mwathani ngũtũũra ndĩmainagĩra o nginya tene. Niĩ nĩndĩkanĩire na mũthuuro wakwa ndungata yakwa Davide, nĩkwĩhĩta ndĩtĩte ngamĩrĩkĩria atĩrĩ, mbeũ yaku ngũmĩtũũrĩria ĩnũmu o nginya tene na tene. Gĩake gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩkinyagĩrĩre njiarwa na njiarwa. Motugi ma Mwathani ngũtũũra ndĩmainagĩra o nginya tene. We arĩtanaga na kũrĩ niĩ ta ũũ, we nĩwe awa nowe Ngai wakwa, ona ndũmba ya ihiga ĩrĩa nyene ũhonokio wakwa. Ũtugi wakwa ngũtũũra ndĩmũrũmĩirie nginya o tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũũre kĩrĩo gĩa kwĩhokeka nĩwe. Motugi ma Mwathani nĩ ngũtũũra ndĩmainagĩra o nginya tene.
tũinagĩra o nginya tene. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma 16 kamũhari ka 25 nginya ka 27. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩtũgocei Ngai. Nĩwe ũngĩmũhotithia kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu kũringana na ũhoro mwega wa Jesu Kristo ũrĩa niĩ hunjagia, ona kũringana na kũguũrĩrio kwa hitho ya ũhoro wa ma ũrĩa watũire wĩ mũhithe matukũ-inĩ maingĩ ma tene. Rĩu maandĩko ma anabii nĩ marehete ũhoro ũcio wa ma ũtheri-inĩ, ũkamenyithio andũ othe ta ũrĩa Ngai athanĩte, nĩguo andũ a ndũrĩrĩ ciothe metĩkie na maathĩkagĩre Ngai. Ngai owe wiki mũũgĩ arotũũra agocagwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo tene na tene. Ameni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka ũguo woiga. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:26 nginya 38. Na rĩrĩ, mweri-inĩ wa 6 wa Elizabeth gũkorwo ena nda, Ngai nĩ atũmire mũraika Gaburieli itũũra-inĩ rĩa Galili rĩrĩa rĩtagwo Nazareth. Amũtũmire kũrĩ mũirĩtu thingi worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Joseph, warĩ wa rũciaro rwa mũthamaki Daudi. Mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Mũraika ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ Mariamu akĩmũgeithia atĩrĩ, wĩ mwega we mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake Mariamu agĩgĩtangĩka ngoro mũno nĩ ũndũ wa ngeithi icio cia mũraika, na akĩrigwo nĩ ũrĩa ciugo icio ciendaga kuuga. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo Ngai nĩ agũtanahĩire. Nĩ ũkũgĩa nda, ũciare kahĩ, na ũgagatua Yesu. Nako nĩ gagatuĩka mũndũ mũnene, na nĩ gagetagwo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai nĩ agagatua mũthamaki o ta ũrĩa ithe Daudi arĩ mũthamaki. Agagatua mũthamaki wa andũ a Isiraeli tene na tene, ũthamaki wako ndũgathira. Nake Mariamu akĩĩra mũraika ũcio atĩrĩ, niĩ ndĩ mũirĩtu thingi, ũhoro ũcio ũngĩkĩhoteka atĩa? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ agoka kũrĩ we, naguo hinya wa Ngai nĩ ũgakũhumbĩra. Nĩ ũndũ ũcio, mwana ũcio ũgaciara agetagwo ũrĩa mũtheru, mũrũ wa Ngai. Ona Elizabeth ũrĩa weragwo atĩ ndangĩgĩa mwana, rĩu onake ũkũrũ-inĩ wake nĩ agĩte nda, na ũyũ nĩguo mweri wake wa 6 kuuma rĩrĩa amĩgĩire. Gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Nake Mariamu agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka kũrĩ niĩ o ũguo woiga. Nake mũraika akĩmũtiga agĩthiĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ayahudi matũire metereire mũhonokia mĩaka mĩingĩ nginya magathethũka, no kĩĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ kĩariũkirio hĩndĩ ĩrĩa Ngai erĩire Daudi atĩ nĩ agathundũra thuna yake
ituĩke mũthamaki wa tene na tene, mũthamaki ũrĩa ũgathamakaga na ũma na kĩhoto. Kĩĩrĩgĩrĩro na wetereri igĩgĩkinyanĩra rĩrĩa Yesu aciarirwo nĩ Mariamu. Thĩinĩ wa wĩtĩkia, ithuĩ nĩ twatuĩkire agai a ciĩranĩro cia Ngai, ona ithuĩ tũgagĩtuĩka a kũhingĩrio kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, wĩharĩrie kwamũkĩra kĩheo kĩa mũthamaki wa athamaki. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.